Tũkĩhiũke nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũrio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkĩyumagĩria ya mwaki na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na kĩgirĩko. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ MCA wa Mũrindũko nĩwe Charles Nyamu hĩndĩ ya gũkinyanĩria ũteithio kũrĩ bamĩrĩ inya na iria ciagĩkorirwo cikĩhutio nĩ mũtino wa mwaki na ũrĩa wagĩtigire matakĩrĩ ona kĩ na kũrĩa agĩ kana na kũrĩa akĩmathingatĩte gũkorwo na wĩmenyereri na njĩra nene. Nĩ riboti tũkĩharĩrio nĩ mwandĩki tuti Wambui wa Wanjikũ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria kumana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ igĩtara hathara. Rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ MCA wa Mũrindũko Charles Nyamu hĩndĩ ya gũkinyanĩria ũteithio wa mĩkondoro, mĩrengeti hamwe na irio kũrĩ bamĩrĩ iria cirahutio aikari na atũri a Mũrindũko atĩ nĩ wega kwĩgita kumana na mĩaki na rĩrĩa mararuta wĩra wa kũhũthĩra mwaki magerie mũno gũtigĩrĩra mena ũigĩrĩrĩki na rĩrĩa mũndũ ekuma nyũmba agatiga nĩ athima kĩndũ kĩothe kĩgwatie mwaki nyũmba ĩyo na nĩgetha tũbote kũnina hathara nyingĩ iria ironekana kũhetũkĩra mĩaki. Aikari arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ moigĩte gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia kuona mwaki ũyũ nĩ ũratambĩte na gĩkĩro kĩnene. Charles Nyamu nĩatarĩirie atĩ bamĩrĩ inya nĩcio cirahutĩtio nĩ mwaki ũyũ na indo ciao ikĩhĩa na gũtuĩka mũhu. Thaa igĩrĩ cia ũtukũ, that is like 3 weeks ago, na ndagĩa report ĩyo nĩ twahũrĩire arĩa marũgamĩrĩte ũhoro wa kũthima mwaki na within a short time nĩ mahotire gũkinya, although magĩkinya nyũmba ciarĩ ikũbĩa. Nĩ mĩciĩ ĩna bamĩrĩ inya ciahutirio nĩ mwaki ũyũ na rĩu ũmũthĩ tũgũkĩte kũmatethereria kũhetũkĩra obici ya ngavana, kũmatethereria na mattresses, beddings na nguo kuma kwĩ obici ya Red Cross Kĩrũgũya na irio kuma obici ya ngavana na nĩ magĩciamũkĩra na tũkũhope nĩ mekwambĩrĩria mĩtũrĩre yao o kabora nĩ ũndũ indo iria mabatarĩte cia kwambĩrĩria mũtũrĩre cia kĩmũthingi nĩ ciahota kuonekana. Gũtirĩ kĩndũ kĩahotire kũtharwa mũthenya ũcio rĩrĩa mwaki wambirie nĩ ũndũ nyũmba nĩ ya mbaũ, koguo indo ciothe ciarĩ nyũmba gũtirĩ bamĩrĩ yahotire kũhonokia ona ndwĩ kana ndwĩ. Mateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ũnyitanĩri-inĩ na MCA nĩ makinyĩtie ũteithio wa mĩkondoro, mĩrengeti, irio hamwe na nguo kũrĩ bamĩrĩ ici ta ũrĩa Minister wa Gender Millicent Nyawĩra Ngari arataarĩria. Twamenyithirio ũhoro ũyũ na wa mwaki na gavana akĩoya ikinya na nĩgetha families iria ibutĩtio ibote kwambĩrĩria ũtũũro rĩngĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ gũkorwo makĩmenyerera makĩria kumana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bamĩrĩ iria igunĩkĩte na ũteithio ũyũ nĩmatũgĩrĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana Waiguru hamwe na MCA Nyamu kuona rĩu nĩmegũkorwo makĩona indo cia kũhũthĩra o magĩbanga. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, yakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Kĩngĩ twatharire o tiga nguo ciothe ciathire ciothe. Rĩu niĩ nĩ ka barĩa ndĩngiuga kuma ithaa rĩrĩ na mĩthenya ĩyo twĩkarĩte, niĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gavana witũ na MCA nĩ tondũ nĩ matwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ moka gũtũrorerera, nĩ matigĩte matwĩra nĩ magoka na nĩ tũtũrĩte twetererete, no ũmũthĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ moka matũretera matureci, matũretera mĩrengeti, nginya matũretera irio cia kũrĩa na matũretera nginya nguo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, yakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Ngatho.